Rĩrĩ mambura ma thigũkũ ya Christmas makuhĩrĩirie, Ruhonge rwa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA nĩrũrutĩte mũkana kũrĩ matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ahũthĩri angĩ a barabara igũrũ rĩgiĩ kwagarara mawatho ma ũkui. O mwaka namba ya mitino ya barabara ikoretwo ĩkĩongerereka hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ, ahũthĩri a barabara makĩũrio gũtanya mawatho mahiũ arĩ hamwe na ithimi cia njohi, wagĩrĩru wa ngari cia ũkui wa mũingĩ hamwe na mangĩ. They have to ensure that speed limiters that are fitted in all vehicles provided for in law actually limit speed. For SACCOs, for example, and truckers and every commercial vehicles, they need to ensure that no vehicle of theirs goes into the road when it's unroadworthy. Maũndũ marĩa tũkũhingia nĩ gũkorwo na platform ĩmwe ĩrĩa matereba mangĩkorwo magĩka mahĩtia nĩ magakorwo makĩregister platform-inĩ ĩyo nĩgetha nginya NTSA ĩngĩ-block ĩngĩhingĩrĩria ndereba gũkorwo agĩtwarithia ngari, wetha mwene ngari wekĩra ID number yake nĩ ũkũhota kũmenya ndereba ũyũ nakoretwo agĩka mahĩtia fulani na ndagĩrĩirwo nĩ gũtwarithia ngari. Maya maiguithanĩirio hĩndĩ ya mũcemanio wa rũhonge rwa NTSA na anyiti itemi angĩ sektaini ya ũkui oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi. We have come to the observation that most of the traffic accidents occur during night hours. And that is we are now turning the table to work more at night so that we curb these traffic accidents that do occur during night hours. Akenya arĩa maraumagara nĩ moritio gũkorwo marĩ maitho na kũhũra riboti mangĩkwĩra ndereba ũragarara watho. Information of the members of public that if they happen to witness any corrupt practice, they report to that toll-free number. They can even take videos. And even now I've been receiving videos of officers receiving bribes along the public roads. I can even show you one here if you want. Honest members of the public have been sending me those videos, and we normally take what? We normally take action. Amwe a anyiti itemi aya ona kũhanũra ũguo nĩ morotete honge cia thirikari makiuga itikoretwo igĩkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wacio harĩ kũnyihia mitino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Ngiri tũkĩaria ũhoro wa andũ hakuhĩ 5,000 makuĩte thĩinĩ wa mwaka na mwaka ti mũthiru. Ĩyo ti namba nini ya gũkorwo tũkĩarĩrĩria tũgokaga kũnyua cai tũkarĩrĩria twĩ nyũmba na tũgacoka tũgathiĩ. Yatuĩkire mĩario o mwaka nĩ tũkoragwo na mũcemanio twakinya Dithemba. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.